Githaria gĩkĩ ona ndũngĩigua thoni ũgĩũka kũheana mataro ma kĩhiko gũkũ online, ũihũirwo nĩ ũũru mũingĩ mũno. Ĩno ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ mĩario ya Nyambu wa Ithaga Rĩene. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, na gĩtũmi kĩa Nyambu kwaria mĩario ĩyo rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share, na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. Nĩkũrĩkĩtie kwĩyumĩria gĩcanjama kĩnene mũno gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa Nyambu wa Ithaga Rĩene kũhithũria ndeto cia magigi na cia kũmakania. Nyambu arĩkĩtie kũrekereria mĩeri ĩno gũkũ aihũirwo nĩ marakara thutha wake kũririkana mbara ĩrĩa atũngirio gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩrĩa kwerĩkanaga atĩ nĩ arĩ na ndũgũ ya kĩwendo na mũteithia ti Karangũ wa Mũraya, nginya harĩa kwerĩkanire atĩ erĩ acio nĩ mathire vacation bũrũri-inĩ wa Dubai me hamwe. Rĩu Nyambu nĩ arĩkĩtie kũhithũria marakara make na kũrekereria ndũmĩrĩri gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na kuuga atĩ Itharia be out here giving marriage advices with a lot of bitterness. Funda, thesha nja, akagwa na mĩtheko. Ndũmĩrĩri yake amĩrekereirie thutha wa ndama kwandĩka na kuuga atĩ If your ex-husband or wife left you when you were struggling and later want to come back after you have achieved it, the person is either coming for revenge or to finish you with a lot of hypocrisy, not for any love. Think twice when any ex is coming near you after achieving. Where was the person when you were struggling? Have you changed to be better than the person he or she found? Where the she or he went after your separation? Ukaitwira nema, akagwa na mitheko. Those who left you in the forest have nothing to do with what the lions did to you in the forest. Si kama ulienda na ukaoa au ukaolewa si usonge and you move on. Unarudia nini ulikuwa umeacha? Learn to move on, even if you are better to do so. X will forever be X. Hata akuje kama amevalia ngozi ya kondoo, ati amechange, kama alikuwa chui ni chui tu. My ex ni moigwa hihi. We songa tukiendanga. Na Karangũ wa Mũraya andĩka na kuuga atĩ, Despite everything, men have beautiful hearts. No one will ever show up for you like a man who has decided to love you. Don't argue, please. Akagwa na mĩtheko. Ndũmĩrĩri ya Nyambu nĩ ĩtumũrĩte mawoni maingĩ mũno kuuma kũrĩ arũmĩrĩri ake, harĩa marutĩte mĩhwa yao na kuuga atĩ, Niliona hivi na nikashangaa. Akagwa na mĩtheko. Very bitter kwanza. Na kioyo auga atĩ, Nyamaza juu wakati tulisema mko dupes na taban guy, ulikatana ilikuwa ukweli. Sasa saa hii you are so bitter mama, but I understand your situation very well. Wanarumu one nyoka, onaga kamukwa agethithi mukuo. Aekere emoji shia kurakara. Na kioyo auga ati, Rĩu niĩ nĩ ndamenya kĩrĩa gĩothe kĩhenagia ti thahabu. Na kioyo amwĩra ati, ukiachwa achika, akagwa na mĩtheko. Ũyũ nake andĩka na kuuga atĩ, I saw someone I know who could social media insulting Carol de Matthew that she was a home wrecker into blanket SP, whereas yeye mwenyewe hadi watoto wenye ako na wao amezaa na bwana wa wenyewe. People here out can't pretend. Akagwa na mitheko. Ũyũ nake akauga atĩ, Hypocrisy. Kuna mmoja motivational, ũhinga biũ. Ũyũ nake era Nyambu atĩ, tũhecai kanyambu, akagwa na mĩtheko. Nake ũyũ ahinga nderethio na kuuga atĩ, macoke macemanie Blue Spring, akagwa na mĩtheko.